hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa gũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩũkĩrĩra kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power makimenereria mĩtaratara ya kũrĩhia thitima makĩria kũrĩ arĩa mahũthagĩra token. Ona kũrĩ ũguo maabitha borithi nĩ matharĩrie mũrũrũngano ũyũ makĩgeria kũgiria arũrũngania ya kũingĩra igoti-inĩ itũngĩruta ũrĩa magũtanyĩte. Ũndũ ũyũ ũkĩte ciumia igĩrĩ tu thutha wa Kenya matiganĩte arĩa mahũthagĩra tokens gũkorwo magĩkwo gũkungio wara nĩ kambuni ĩno rĩrĩa maragũra tokens, amwe magĩteta kũheo tokens nini gũkĩra mbeca iria marĩhĩire o ũndũ ũmwe na mathirĩ matoĩkaine. For the longest time, they have used the Kenyans as a money-making machine, whether it's through the prepaid or the postpaid billing system. Kũrũmĩrĩra mateta maya kambuni ya Kenya Power ikoretwo ĩgĩtetera ikiuga hũthĩri ya thitima makoretwo makĩgũra tokens kuma kũrĩ agency arĩa matahĩtũkĩtio. Mũthenya wa ira kambuni ĩno ĩkenĩra kũrũgamia wĩra aruti wĩra 13 magĩkuruhanio na ndeto ĩno. Why is it that Kenya has excess power generation and the bills have not gone down? It's not even about services, it's just theft. They are stealing from hardworking Kenyans and they put you in a very difficult place because we can't do without power. Gĩkundi gĩkĩ gĩkũmithĩtie ũrũgamĩri wa kambuni ĩno gĩkiuga ihinda nĩ ikinyu kambuni ĩno ĩkorwo ĩkĩoerwo makinya ma kĩwatho marĩa magĩrĩire. The reason we are marching today is to petitions in Parliament, at the Supreme Court and the Office of the President, demanding for action for the thieves at KPLC to be stopped. Kwa ihinda rĩrĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ rwanĩrĩire gũthiĩ na mbere na gũthuthuria kambuni ĩno makĩria rĩrĩ rĩrĩkana gũkorwo ĩtete makĩria ma ciringi mirioni 35 kumana na ũgũri ũtakinyanĩire wa tokens. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro njĩtagwo Wainaina wa KRA.